Chiori, Edward Rogori, Hemod Mama Tadikanagira, and somewhere actually discriminatory, Modo Tadiri, Area Walker Agony, Akuban and Nairobi. You see, nowadays, because of these are the edges of enlightenment, you will not scare people or go because you live in Nairobi. Hiyo ni kitu kidogo sana. Rogo the mabi the maki mayana of Gotiri, we live in very confined environment. Kwa jaribu kitu kia tuneanire pio. Yes. Gitawo COVID. Pio. COVID neanire andu a Nairobi pio. Wega proper. Yes. Makimenyango kuri. There are people in the reserve areas who live better quality lives by far than some of us who purport to live in the city. Maisoka makimenyona go ikana Nairobi. There are people who live in other counties but claim to live in Nairobi. Many neighboring counties. Yes. Eto do kire mwe mutori. We banana, you are the heart of Kiambu. Where we Morogo. Nakantafu. Yes. We Kaba. Nice, I will add one in Nairobi. We Karaga Geveria. We Kajiado. So, Tonelli, anyone that never used to live in the reserve areas was revered as an opulent person. Yes. Never mind, just the image. No heka odo mudu agitheuka ningehera mawira ma muda. Wakore mukamure ni karanya rokobuo. Na guru nurekira tutheru oguo. Tutheru oguo. No na nyame kwa cia kwa rokia thumu. Yes. Riwega ni acio moka ari. In the event kuna odo wa family ri. Thutho yo andu ni maraka gicagi muno. Na ni wega. Is good. Which is good. Hende wakora andu mathi Nairobi ri. Maciu manita mari rocket. Rural urban migration. Yes. Never mind they were not coming here to own anything. No rogo matia developer. Matia developer. Riu wakoraga riu kwagia kiundu muciiri. Aria okiri ni ma offer maga resources cia itora le. Cia aturi. Cia muci ucio. Tondu bakoraga baba guo tata toguo ri. Nio matigarire kundu ku. Matigarire muci. Na mako me bita gutiaga o mauga atiriri. We niwe wahothirwo ndagathome. Ciana ciao ico ithome. Yes. Bagicoka magithie Nairobi. Ni mara fano iwamo ni ndikona guo guku. Ni twetaneirio na ngoge witu. Mangu. Ogitweka ngo gitono wona kae muhuthu hakiri. Ala? Athome. Oni ndida guko guo. Ngetambo ni thuya. Leo moka rogori watu kali ni kuona gwo dalili gukonekana ha atire mundu uri coka na ke uri umire. Yes. That is now where the discrimination would start. You see Messi na odia korago eigana even today. Andu matire maigana nona tene wa tene. There are people with palatial homes in the reserve areas. There are people with average homes. And there are people who make do. No ngai coka ekatia akabararia. Leu wakora aria maikara Nairobi kundu kwiguite ri na ni gutwika oni moka mekuite ri ke indo macagurirwo kuria kwa papa guria wiki uria we iguite kidogo uria we haha. Yes. Na gwake ni kuri sora na gwake ri ndogo ndicokaga nyumba. Ni kule simuni. Ni kule shumune. Na riko ni detached. Na ni kule dugata cia wira. Ati maiga iratu hau njari. He mundu ukana kabanga acie ndoro. Marutirwo iratu ndoro. Yes.
kwenda facilities and they have a routine of meals. Yes. Na kwe bafu kando. Yes. Na toilet kando. Na nikule kindu gitagwo guest wing. Yes. Na nacio ni mamenyaga. It was almost default. Ndio. Ni kwa manyagwo. Ngania na ngania ri. Nio makoma kwa karanja. Nio makoma kwa gucu. Yes. Ona mutiaro agirirwo. Ni mwemenyaga. Ayo wonago me gucio mumwe. Me horo mumwe. Abaoka igwa tiriri. Tracy. Ndugithio komia mwana kuria. Mukamanya acio ni itonga ici menyanaga nake. Itonga. Acio ni megaira hao. Yes. Kuria ngeno. Maria ro kwa middle. The middle level by the standards up there. O magepanga kundu kuri. Magepanga kou. Yes. No kwe mucio omwe kana eri. People used to give those homes a wide bath. Third one, they have a very small house, very meager resources, and very many children. Actually, ma discriminate agwo muno. Kwao kumeshona. Guti mundu werutagira guthi kurara kundu kuriku. Kurara kou. Yes. Runo iwa mora ni atiriri. Kuria kwa wajenga ni kuyu. Kirinde kiria ndona kuo ona ndona magietherwo mibomu ri ni ta kuyuru kwa wa Samson kwa Samson ndire shuai kou no rore ura ndirona ri gatore koragwo akaigwa no itonga ri toka itingere kilo ithi ikome muci uraraga njau kudu I don't know you. They cohabit. They share a habitat. No. On way you are saying. Uka. Wari uka. Mugeni waku ri. Gwiciria rekia kumukuria gwa thogwa igui ni mundu uronekana ndamenyerete maica maya maki maguku ningi ndatui muno ningi kuria kwa ngugi ni ukipwo busy ni TV waitoka ni mwakipa kwa busy ogo ni nyu mwakipa busy na story. Yes. Amwike tu ni mwana gwa tiriri wa masi ni mukuo goka mwena umwe herere ruthingo gukuigeraga hau nikio ona ingetheirie murango-ini mwikete ukaigua tiriri muguikara waguo kuhana gĩkũ tũikaraga ũguo kĩrĩa tũgwĩka rĩ no mariko tũkuogokia na hatwo kamuhu goitoka nginya rĩu okĩra rũcinĩ mũgakora mũrĩ athagathagĩre kĩndũ kĩngĩtwo breakfast. Yes. Hapana we kũndũ mwathia and in the event kwa itonga kuo varan itonga imwe cireregĩtwo rĩu kana kamwe gaitonga arĩa mathire makoma rĩu kũrĩa kwa ndoro hũthĩre expression ĩyo kaigua kana kauga atĩrĩrĩ Mom, I want to go to the toilet. Ukiwa kona poti. Aleti andu. Poti ndio ile toto. Ndio marao ni onyongo. Sawa masari ati waroria. Reke nego muvanga. Akaumagario tondu nakuo guthi ni thabari. Yes. Ndona ko nyumba kwena taoria wetagwo atia? The one that is carved from a tin. Okagwatira. From an aerosol tin. Kanyitira. Mom,
Mam, sioni kitu. Huku tunaonaga hivyo. Kimaliza dakika 30 macho itashika laini. You see? Tutato uhodo utaberwa horokaira. Kagathie dim. Ona muthuri wa mucio cio yakijando akoria atiri. No ria. Ndako menyire na mugambo. Tariai. Yo ne thiru. Kana gukuru ikarie. Mora yako reki ari. Mathi breakfast ko ya Stanley's. Yando ingimenda yagenia ya gikiro. Ukoma nyumba ikoreirwo ni mirio. Hapo ito watu wanani. Tumetoka mbali. Tutienda guo. Kiale muthie breakfast Stanley's. Ujaino ekiretwo thamo. Eni. Na nikurugia andu macigaaturanio nuthu. Rĩu kũrĩa andũ mone yao yaku ng'ima. Ũrĩwe nayo. Na gũtirĩ na atĩ kahiũ ka o mũndũ. Na gũtirĩ cutlery. We wona waneo ndũma rĩ. Figure you away. Handle it. Ni wetherũkere cũrũ wa rũkũ. Ũthiĩ ũikare thĩ harĩa nja. Yes. Na we kũndũ wona ageni acio nĩ meũkithia. Mace ciarĩa merwo meigĩrĩre rĩ. Makona marare magĩota mwaki. Kama mũndũ aturũkage riko iria agĩota mwaki. Yero iguaru ene kuo masuggest ri. Kana gatwaro bedroom. Gokira gakaugereria. Tadaga mwaki stima. Muthuri wako tonde murathi na kwa shumeku. Uko atona stima. Huku watu wanaonaga na roho. Mwera ya shonge de kuona nduma. Nwe tawa ni waru muhemu. Mwari kia mwathie torori. Yes. Rumu ire heagwo priority. Yes. Is the master. Is the master. And the master is not shared. Ule masiana isiana irofire. Nesiale hathe na muno. Ginya muthuri aka invoke a very unusual article ya mararie tawa oni. Tige kurira nĩ nduma. Yes. Inyuĩ mũrĩ aikari kũu mũguo I have never seen that. I have never. Unfathomable. Mararie tawa oni. Mararie tawa nĩ marĩrie mũno. Amatio nduma. Ona ukire nduma no mũthĩ ona mweri wĩke makia. Komo ka ũkũrĩre kwa tutungeirie ngenyitwo na ngudi. Kema twaire tawa marae naguo. Na makamenya nĩ mwathukia budget ya maguta ma tawa. Yes, you have destabilized their recurrent expenditure. Way off the grid. Nĩ mwategeria tokeni. Moragia kũrĩkia rĩ. Moragia kũrĩkia rĩ mambate kũrĩa dining area. Ori nĩ mũkĩraire wega. Ino kai. Nacio makorwo kũu matendagwo. Ũmũthĩ matemanĩtie manyũmba memburi. Manene mũno. Andũ moragia marĩtwo nĩ macere. Wanja waigua mwerũ atĩrĩrĩ. Ndaigua ũngĩigua rũheni ta rũu rĩ. Handũ hano harĩcoka hau nĩ tũigaga karai. Mom, Brian amesusu kwa kitanda. Sio kususu, ni mvua natoka na mwagikanga hapo.
Agora bendumira mwatwaro ri ena waru yethere no theri rorete ndica-inĩ yume ĩyayerwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo phototropism. Nĩ wagimarire mũngĩthiĩ rĩu gũcera kwa andũ anyu gĩthemba kĩu rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩrĩo mũciari arakũria ngoni ũraire kũ? Arathire kwa macaria mũkĩraire wega no gũkũ nĩ kũu rĩ citũrũmĩte. And I think the narrative has not changed. Yes. It's still there. Ngai nake nĩ ambararagia kĩ? Andũ na maũndũ. Yes. Ĩra inyanya na bote thiri.